makiuga ati Kiambu yehere kirima. Kirima ti mihaka, kirima ni ruriri. Na gutiri hindi Kiambu ingihuta kirima. Ithuothe twi kindu kimwe Mugikuyu wa Kiambu, wa Murang'a, wa Nyeri, wa Nyandarua, wa Kirinyaga, twi kindu kimwe. Ithuĩ na andũ a Embu na andũ a Meru twi kindu kimwe. Nyũngũ ya kirima ni ya mahiga matatu. Na nigethe hie ndigathate ikoragwo na mahiga matatu. Ihiga ria Mugikuyu, ria Embu na Mumeru. Na gutiri hindi tugatigana. Na andũ a Meru na andũ a Embu ni maregete ũhoro ũcio na makauga matingitikira rutwa tugayukanie. Koguo ndimwire andũ aitu tuikare twi kindu kimwe, tuikare twendanite nigetha tuhote guteithia nyumba ino itu ndikaninwo ni mundu ucio tondu niguo abangite. Ni ngwenda gucokeria andũ a Gatundu ngatho riria twirigite guku ni twabangeirwo bara ni Ruto na andũ ake. No nie ndamakire ati atimia a Gatundu manoraga mabanga ta arume makimiraga mugerie muone. Ndakenirio ni atimia a Gatundu maroya mathanwa makauga mugerie. Andũ acio mokite marihirwo ni anake a Gatundu maumaga guku makiuragia kwao ni naku. Andũ a Gatundu ni ndamucokeria ngatho, inyuĩ mutiakagwo macuru mwi ciana cia mau na mutingienderio guoya na mutingienda mundu wa kumutanga kana wa guthukia thayo wa muingi, na ni ndamucokeria ngatho. Na no tugikara tugiukaga Gatundu ni mukwenda tukae kaingi. Na nikio uraiguire riria ndirarikirire ngiuga ni ndiraconokire muno ni PS wa gukuitagwo Bianco atumitwo ni Ruto arehe mucere na mboco agaita tiri-ini nigetha andu matharane, agacoka koya video agatumira Ruto nigetha we na Karijini matuthekerere makinywa musiki. Ni turaconokire muno na ni uru muno uthinia andu aitu ugathukia kahua, ugathukia macani, ugathukia iria, ugathukia urimi wa nguku, ugathukia biashara nigetha matuike ahoi makoina magirire makugocage na we nduri Ngai. Andu a Gatundu mutikanetikire ringi guitirwo mucere tiri-ini tondu inyu mutiri ngurwe. Mundu ucio ni atunyararite na agatwagithia gitio, na haria tukinyanitie nake erwo tondu ni aratumena muno ona kura citu ariganirwo nicio. Ndungienda ng'ombe no thure kamukwa tondu we arathura Mugikuyu, agathura unduire witu, agathura maundu maitu mothe kiria na bata nakio kuri ithuĩ no kura. Nawe turauga wathura Mugikuyu na maundu make na unduire wake na mabiacara ciake ona kura ciake uriganirwo, kura icio ndukona. Na nie njuge ni njui to ni thiurukite Kenya no haria ya ruma. Maundu ma mundu ucio ni marikite, tutigitio gukira kiroko tene twike uria kwagiriire. Na ni ndamwirire thina uria tuonire twathirio hiki na ngari ene twakinya rui tukirwo tume. Riu ni turathondekire ngari itu, mwigito witu, ngoi itu, nyumba itu, rucio rwitu, kiama gitu kia rurire kia DC. Hau niho turi na niho tutirauma hau. Na tutikwenda kugayania kura, turenda kura citu ciothe ikorwo kiama kimwe kinene nigetha tuhote kugitira nyumba ino itu ndigakorwo na thina. Mundu gwitwo Raila wa Odinga arahurukire atari atuika president wa Kenya, no gutire thirikari ataraingiraga tondu arari na kiama kinene kina andu aingi. Na koguo na ithuĩ ni tukwenda tukorwo na kiama kimwe kinene kina andu a kuigana nigetha tuhote kugitira maundu ma nyumba itu. Ya mwisho mimi niseme nataka kukashifu ile kitu ilifanyika pale kwa biashara ya Governor Kimani wa Matangi. Unajua hao wajumbe wa Kiambu walienda kwa William Ruto wakamtisha ya kwamba watamuacha asipokubali kuharibu mali ya Kimani wa Matangi. Akatuma polisi na mabuldoza wakabomoa mali ya Wamatangi na kuharibu magari. Walipambana na magari ni kama imekosea mtu, wakaharibu hiyo mali. Kimani wa Matangi ni mtoto wetu na hata tukubali aangaishwe kama tuko. Na kama Kimani wa Matangi kuna makosa amefanya, tuambiwe ni makosa gani. Na kama kuna kitu Kimani wa Matangi amekula yako William Ruto, utuambie tuchange pesa tukurudishie. Kati guo. Na mimi nataka nipongeze ma MCA wa Kiambu. Wameitwa wamepatiwa kila mtu 5,000. Atuwa impeach wa Matangi wakasema hiyo ni ujinga wakakataa. Mimi MCA ya Kiambu na watolea nyinyi kofia.
Nyinyi hamjafikisha ujinga ile kiwango ya wabunge. Wale walipewa pesa watufukuze. Wabunge wa Kiambu wameonesha ya kwamba ni wa viongozi kamili, wanapenda Kiambu na wanapenda Mlima Kenya, na wamekataa kuchukua pesa kufurusha Kimani Wamatangi. Na mimi niseme sitakubali Wamatangi aangaishwe. Sitakubali mtu yeyote kutoka mlima huu aangaishwe. Lazima tutasimama na heshima na haki ya kila Mkenya na kila mtu wa eneo hili. Katigu adwa itu.